Hujambo msikilizaji, na karibu kwa Yaliyotendeka. Leo nimekuandalia makala maalum kuhusu kuimarika kwa uchumi wetu na namna mabenki nchini yanavyojipatia faida. Ucio ni mugabo wa njorua ya miaka mingi umemerekia-ini Waweru Mburu rurahurukire mwa gatuhwa-ini thutha wa andu ihinda. Mugabo uria aingi mathikiririe gwa kahinda ka miaka makiria 20. Waweru Mburu na uria Muikariri wa kambuni-ini ya Royal Media Services Dr. SK Macharia arutite wira nake gwa kahinda ka makiria miaka 17. And he started a program called Wembe Wasirize. Probably you people may figure out how Wembe Wasirize. And all Kenyans embraced Wembe Wasirize. Mbere ya kwambĩrĩria wĩra wake wa umemerekia, Waweru ari mwarimu cukuru-ini umwe mwena wa Maragwa kaunti-ini ya Murang'a. Na rĩrĩa kambuni ya Royal Media Services yendaga amemerekia ni umwe wa arĩa meyumĩririe na kwambĩrĩria ceceni ya Radio Citizen. So creativeness of Mburu to communicate, to deliver a message, you know, I guess we never obtained his record as a teacher, but from the radio we know how Mburu has been able to educate Kenyans. Uria akurikanwo naguo na njĩra nene ni tabarira ya Yaliyotendeka, tabarira ĩrĩa ĩramemerekagio ceceni ya Radio Citizen. Na tabarira iyo hamwe na mangĩ ĩramũrĩkaga nĩ ũhauku wa wathani, hamwe makĩmũtua thũ nene na angĩ kũmũtua mũrata woma. He was probably one of the most valuable, he's one of the most valuable employees of Royal Media Services that we have lost. Ino ario ĩrĩa ĩrarĩ ofisi yake ta murugamiriri munene wa ceceni ya Radio Citizen, kĩrĩkanĩro kĩrĩa arathoma kĩrĩ haha metha igũrũ. Na ona arĩa marathiaga ngwatanĩro hamwe nake gũkũ kambuni-inĩ ya Royal Media mauma na ihinda rĩa gucakaya gikuo gĩake. Ona murugamiriri munene wa kambuni ino Wachira Waruru ni acakaiite gikuo gĩkĩ akiuga atĩ Waweru ni akũririkanwo na njĩra nene. Ningĩ akauga atĩ Waweru ararĩ mũndũ ũrerutĩire wĩra-inĩ wake na mũndũ mwendia andũ. So he did not become the head of the Radio Citizen Radio merely by either being promoted for, he promoted himself. He's the one, Radio Citizen, the size you see it now, that is Mburu's effort. Waweru akoretwo ari mũrwaru mũrimũ wa kansa gwa kahinda na kũrigitwo bũrũri-inĩ wa India na gũkũ bũrũri-inĩ. The company takes the full responsibility for the cost, as we have been doing everything, whether here or in India. Nginyagia gĩkuo gĩake Waweru acakaĩtwo ta mũteteri wa Muingi na makĩria kũgerera tabarira ya Yaliyotendeka. Msikilizaji, nahitimisha kwa leo nikiomba na kutaraji tutaanza kufikiria upya kuhusu athari mbaya na uguo niguo ararĩkagia tabarira yake ya Yaliyotendeka ceceni-inĩ ya Radio Citizen, na uguo noguo mũtũrĩre wake onaguo ũrainĩkĩrĩire. Kuma gũkũ ceceni ya Inooro TV witũ no kũmĩrĩria andũ a nyũmba yake na we mũthikĩrĩria wa Radio Citizen. Ngiribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Macharia wa Gacuru.